Ni mithafara ya uthurimi wa ngari barabara-ini ya Southern Bypass. Borithi ya kũrũmbũiya wuigiririki barabara-ini na maabitha NTSA magĩthũrima ngari itiganĩte. No arĩa mekora haceke ngari ciao igaikio ngono. Arĩ kiumia kĩrĩa arutwo megũkorwo makĩambĩrĩria tamu ya mbere ya mwaka, NTSA nĩ ĩheanĩte mawatho marĩa mabatiĩ gũthingatithio nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yethemwo. Shule zinapofunguliwa kuanzia wiki ijayo, tunahakikishia wazazi kwamba watoto wao watafika wakiwa salama, watafika wakiwa wazima na watafika wakiwa kwenye afya nzuri na hali nzuri, sio tu kiafya lakini pia kiusalama. Lakini tuombe jambo moja kwa wazazi. Unapopeleka mwanafunzi wako shule, hakikisha ana board gari ambalo liko na makaratasi. Uriene ngari ukinyanĩru wa ngari ũgacĩru wa kũhũthĩka barabara-inĩ, marũa matiganĩte nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo. Hakikisha kwamba driver si mlevi, asikuwe ni driver anaendesha gari ndogo leo unamuona kwenye basi anaendesha. Hiyo haitakubalika, na ndio maana tuko barabarani kama NTSA kutoa mafunzo. Polisi nao wafanye kazi yao kuhakikisha kwamba sheria inatimizwa kila wakati. Aciari nao nĩ moretio matigĩrĩre matereba arĩa marakua arutwo nĩ akinyanĩru, ngari irĩ na ithimi cia thibidi, mĩcibi, brakes na mathingatithie ũkui ũtarakĩria gĩthimi, ona motungata mangĩ ma mwanya marĩa mabatiĩ. Mũkana ũkĩheo matereba arĩa makoretwo magĩthema roadblocks ona kana kwaga kũrũgama rĩrĩa matho mekegwo. Failing to stop is a traffic violation. If you're unable to see a stop sign by the police, or you're even unable to see the spikes on the road, then sincerely we need to have you checked and we need to take you for refresher courses again. Mwaka wa 2005 namba ya ikuũ barabara-inĩ nĩ yambatĩire na gĩcunjĩ kĩa 5 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.